Mũrimũ wa meciria bũrũri-inĩ ndũkoragwo wĩkĩrĩirwo na njĩra nene ta mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ na gũcũngĩrĩra gĩcunjĩ kĩnene kĩa andũ gwĩkora hatĩka-inĩ ya mũrimũ ũyũ. One in every four Kenyans suffer from mental health. That's 25% of the population. And a majority of these are actually young people, the youthful population, which is what we call the most productive population. Thĩ yothe ĩgĩkũngũĩra mũthĩ wa ũgima mwega wa meciria, namba ya arĩa maretha ũrigitani wa mũrimũ ũyũ kaunti-inĩ ya Nyandarua ĩkĩrĩte andũ 600 oro mweri. Na nĩ mongererekete mũno, especially ihinda rĩrĩ rĩa COVID-19, na nĩ tũramenya andũ aingĩ ona nĩ matigĩtwo community-inĩ, matihotete gũka ma facility-inĩ maitũ. Tũrenda rĩu gũ create awareness na kũ break stigma nĩgetha andũ maumĩre, tondũ nĩ tũĩ andũ aingĩ me mĩciĩ na mena mathĩna maya. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, Dr. Martha Mwathi, augĩte atĩ mũrimũ ũyũ nĩ ũmwe wa mĩrimũ 10 ĩrĩa ĩgũmĩire kaunti ĩno mũno makĩria, na kuongerera kuga atĩ mũrimũ wongererekete makĩria hingo ĩno bũrũri ũragũmĩirwo nĩ kĩng'ũki gĩa COVID-19. Nĩ tũĩ atĩ mental health, actually, it affects almost everybody at one point in our lives, so we really want people to seek services, moke magathondekwo, na akorwo tũtingĩhota kũma-attend tu, tũkamahe referral. Gũkĩrĩ o ũguo, thirikari ya kaunti ya Nyandarua yugĩte nĩ ĩgũkorwo ĩkĩongerera wadi cia mũrimũ wa meciria nĩguo gũtigĩrĩra aikari othe nĩ marigitwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na kũria aikari metĩkĩre kwĩyumĩria nĩguo kũrigitwo mũrimũ wa meciria. Tũrenda rĩu gũ create awareness na kũ break stigma nĩgetha andũ maumĩre, tondũ nĩ tũĩ andũ aingĩ me mĩciĩ na mena mathĩna maya. Mwena-inĩ wake, First Lady wa Nyandarua Ann Kimemia nĩ atarĩirie gĩtangĩko kĩrĩa gĩũkĩte na kĩng'ũki gĩa COVID-19 kĩrĩa gĩtigĩte andũ aingĩ matarĩ na mawĩra na oro ũndũ ũmwe na kwaga mbeca, na oho akauga atĩ nĩ marageria ta kaunti nĩguo gũtigĩrĩra atĩ andũ othe nĩ macokereria harĩa marĩ hau kabere. Nĩ harĩ na effects irare irokire harĩ andũ, akorwo nĩ andũ nĩ maratigire mawĩra, marabutwo mawĩra, mbeca ciranyiha. Rĩu tũrageria nĩ atĩa tũngĩka andũ macokererie hinya wao. Na kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ honge itiganĩte cia gũtetera ihoto cia ũmũndũ, yugĩte atĩ bũrũri wa Kenya ndwĩkĩrĩire na njĩra nene harĩ kũigithia kĩgĩna gĩa gũteithĩrĩria kũnyihia thĩna wa mũrimũ wa meciria. Na kwa mũhiano, ndũmĩrĩri ĩno yugĩte atĩ gũkoragwo na gĩcunjĩ kĩa mũrigitani ũmwe akĩrũgamĩrĩra andũ 100,000, o rĩrĩ mĩtaratara ya ũgima wa mwĩrĩ ĩkoragwo yendekithĩtie atĩ mũrigitani ũmwe arũgamĩrĩre andũ 10,000. Harĩ thibitarĩ 284 cia gĩkĩro kĩa level 4 gũkũ bũrũri-inĩ, no thibitarĩ 29 cirĩ na ũtungata wa kũrora thĩna wa meciria, na no kaunti 26 harĩ kaunti 47 cirĩ na ataaramu wa thĩna wa meciria bũrũri-inĩ. Thibitarĩ wa Mathari, Nairobi, noguo thibitarĩ wa gĩkĩro kĩa referral ũrĩa ũheanaga ũtungata wa thĩna ũyũ, kĩonereria gĩa atĩ thirikari nĩ ĩgũbatara kuongerera wĩrutĩri gũkinyia ithabu rĩa andũ arĩa marĩ na thĩna wa meciria no nginya rĩthire. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩakwa nĩ Mũthoni wa Kĩere.